mugambo wa mbeũ njĩthĩ uhana atia tuthiĩte atia twarĩrie kũtukĩra Facebook o rĩngĩ nĩ Kameme TV Kenya, Twitter ari Kameme TV Kenya, iro rĩretwo X rĩu no wega tengera hau njarĩrie na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo ngwĩraga kwa mwaria gũkiura kwa mũkiri kũrire tene na kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana ningĩ tũiga nĩ noru tutina kwĩra wambĩrĩrie gwetha andũ akũnora tũhiũ. Karibuni sana. Asante sana. No wega mundu gwetwo banya kwerwo atia Kiambu no kwega? Kiambu ni kwega gutire boso nange na gwitu Kiamba hatiri thina ono mwe tuonete na hindi we ngidakire haha no ndagicokirie ngatho ni undu wa bara no he bara turite tuthumburite hau uguo muno na hindi twakinyite handu tukirakara muno riu tukiuga ithu andu aku uria gwitu kiharaga sarage ni tugwitana harambe tugicokaniririe mbeca iria tugukiona tugitware Ministry of Roads tukimere ntwahota kuri izigiri 10 mugiongerera icio ingi muke mwike atia muturikirie bara no president ndakirekire tukinye hau ni atuheire bara iyo na ni agirite ni njega riu na ndirona na bururi ndirona uthiete tondu urakionia inflation ni iranjire gutiruka ni yanjitie gutiruka you know there was a bounty harvest muturire naguo ni gugithie na mbere no kindu gikiyitwo ni mbembe mbembe ni makohorete mugunda aya ni ciraio ni etagwo akwa ri kana tangohoreire mbembe kungohorera pole jeshi ni hotu iragetho witoro wanda agiriga goka ni kanda yako ya wiriri gikoma mugunda kiguthira mbere pole agaga ndu ni maramisite mbembe muno no Maina the last kindu miaka iri gutikoretwo na mbura sufficient andu matingiuga ni maerigite kugetha uria kuragethirwo tukoretwo tukiuma handu harari na drought na ndigwiciria drought yo andu ni maramionaga muno it was one of the contributions iratumite muturire uthie na mbere muno ngai agithie na mbere gutuiguirira tha tuhe mbura ya kimero ogwo iraura na muturire ni ukuhutha eni thank you na matigere kuya ko ni iratigarira matigane icio ni matigere nacio meni muno gitoke bani. Yes sir. Karibu sana. Thank you. Moro no kwega. Moro goti na uru. Tigathe. Ko uri ko no ame gwitu no aru. Gwitu ko aca githie kuya utuko no ambire we humbire ngina muriki. Ni heho. Heho. Abaye jora die ndi mbodi oguthie gwetha kana no aru oguthie ko. Riu rona kuona kwega mbura kuona irakiura na kiheo giki na ona ku irio ikiri oku riu andu matingiuga ni ahotu uria marari ahotu mieri iho mbura ni teithiriirie na ngai oguo muthuri arauga ngai ni araiguiriire tha thirikari ino yaragituhe no ni megugitwira ni fertilizer iria maragituheire ndio iragituheire kimera ona ni plate party ndere muno atoga kiuga no wega riu reke tuge maundu no marathi magirite na bururi ugathi uhoreire na hindi yothe kwanagia thayu ona mbeca ni igiaga bururi tandu kwa thayu ubukanagia na mbia tandu gutikire mundu ungikiiga mbia kundu gutari thayu kuguo ni turakena muno ni kuona ona andu aya magite kanya riu na magakiuga ni meguikara thi and for once and for all marikie maundu maya mao bururi ugithie na mbere which is very good. Yes tukibirika o hau wa kurogikinyia Will. Yes Merio ni rathie na mbere ni iraka niyo maracemanirie ndone tari iyo ni iyo Jumatano ni macemanirie na makiambia kwarira giuthi mundu ni Kalonzo na Kimani wa Icongo na tondu ni ukana ndeto na uga ndeto ni njegari twambiririe nawe uramiona atia na tukeria tukibese maundu macio mothe ni ma turenda wa Ruriri wa bururi no ni tubese miari yothe irathi na mbere na Ruriri. Wa mbere ndino ngidari guku ndaku ni ndoririe kiuria kana wega wakio ni na ari angi no gwikira thaburia mutwe na marikie guciikira ari angi gwakinya miario ya bata igakiheo andu ari angi tana ngiuria niki kikingirehwo ni mundu wa DAP Kenya etagwo Eugene Wamalwa miario-ini kioni wa Jubilee atangihota guthie na atware gwiciria Azimio ni igwire maundi Kenya ndina kena tondu no ngone representation ona opposition tukwenda ku represent
na kĩonire arakeheirwo gaturwa garakĩrwo nĩwe Rigo na technical committee chairman na no wega rĩu at least onake akĩrĩ ora handũ aragĩ-play role koguo that's one achievement. Mĩeri ĩno o ta ũrĩa ndakwĩrĩte tene, mĩeri ĩno nĩ ũteti na maumĩrĩra mayo na andũ arĩa marĩgunĩka no ateti. Wanjikũ no agatigwo matawa-inĩ na tũranjugaga ũguo tondũ I know the process will vindicate me. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩikara thĩ kwarĩria ũrĩa cost of living ĩgũthiĩ thĩ na mũrenda gũthiĩ kwarĩria keheri-inĩ na mũtũire bara na mũtirĩ mwatũhe the formula ĩrĩa mũrenda gũtwarĩra thirikari ĩrĩa mũreciria no ĩgĩteithie thirikari kũgũithia cost of living. Angĩkorwo nĩ kũrĩ nĩyo mũngĩtũire mũcagutaga bara ĩkayuna nona mbia indo nĩ gũgĩka atĩa nĩ kũgwa thĩ. No wega mĩario ĩkĩario ĩrĩkio na he hĩndĩ ndorĩtie kĩũria na ngĩkĩrwo na ũrĩa wakĩrĩ haha wa UDA nĩ MP agĩkiuga ũrĩa augire. But I felt mĩario yothe yanakinya thĩ gũikarĩrwo thĩ na ĩtuĩke mĩario nĩ national na nĩ ya gũsolve mathĩna marĩa mekuo. Mũndũ mũthũngũ augĩte you make hay when the sun shines. Riũa rĩakana nĩguo ũthondekaga hay ya gũkĩrĩo nĩ ng'ombe. Right? Koguo I felt Mount Kenya nĩ twarĩ na ithuĩ nĩ yagĩrĩirwo kũraise some pertinent issues iria ciagĩrĩirwo kũraiswo no na iria cingĩarĩ part of this national discussion ĩno yatuĩka nĩ kũgĩa kuo nĩguo bũrũri ũkĩgĩa na stability. One man, one shilling, one vote is not. Ti mĩario ĩna one. You see mũndũ no amĩhũthie one man, one shilling, one vote. In actual sense, it's an economic topic. Itagĩrĩirwo kũhũthio nĩ mũndũ wothe. Na nĩ nyamũ yagĩrĩirwo gũtuo national debate tondũ Mount Kenya na other counties na andũ aingĩ nĩ cikoragwo ikiumĩra mũno. Especially ta Basari nĩ wĩrĩga kuona haha Gĩthũrai hĩndĩ nginya andũ merĩga gũkua. Mathiĩte ta andũ maraire hau nĩ ũndũ wa Basari. Ũcoke wĩigue na haha North Eastern nĩ kũrĩ andũ maraheo Basari. Mũndũ aga fully funded education ta rĩu university uiguage mũndũ nĩ ararĩhirwo angĩ mararĩhĩrwo nginya thĩ cia nja. Whereas kũrĩa guothe Mount Kenya yarũma gũtirĩ no ngwĩre ona ũngiuma haha bona maina ũthiĩ ũgethe ndũkona mũndũ ũheagwo Basari ya makĩria ma ciringi 5,000 gũtirĩ. Tondũ MP ũguo maiganani othe no maheire mũndũ rĩngĩ 2,000. Maũndũ ta macio they were very important issues ciagĩrĩirwo kũrehwo talks-inĩ ici nĩguo na andũ a Mount Kenya mafilo na ithuĩ twĩ represented in this topic. Tondũ angĩkorwo nĩ tũkwaria cia IBC rĩ angĩkorwo tũkwaria democracy gatagatĩ wa ciama rĩ ona ici cia andũ amwe which is a very tondũ ta Mount Kenya gwika nginya ongerwa ta Western region nĩ counties ici na andũ aingĩ nĩ kwagĩrĩirwo twĩyũrie twĩ ta bũrũri nĩkĩ gĩgũtũma andũ amwe Basari monage 2,000 arĩa angĩ makĩona ciringi 50. It's not fair. Na tũrĩ hau mũndũ gwĩtwo Willy Banya hena ndeto I think nĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard na yagĩtũma ona ni njũkĩre hau bwana Kimani aragĩũkĩra na ĩkwaragia ũhoro wĩgiĩ rand rate gũkorwo cikĩongererwo kũkũ mwena ndona Gĩthumo nĩ ndona Kiambu nĩ ndona Nairobi ndona Naikuru na ndeto yothe yatũma ndĩyũrie ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa kũringana na mirutĩre ya magoti nĩ tondũ tarĩu andũ acio Kimani arakĩgweta marĩ kĩmĩgũnda mĩnene no akiuga kwa igoti rĩtikiumaga na ndiũĩ kana nĩ ũrona ta mũrũrĩrĩ akume konotete tondũ first of all andũ aingĩ Gĩkũyũ na arĩa memwe na UDA matirendaga mĩario ĩno ĩkorwo ĩkĩarĩrwo na njĩra oro yothe no nĩ ĩrokire then nĩkĩ ũrona ta tũkuma nakĩo metha-inĩ na nĩ ũraigua ta mũgambo wa young people even thĩinĩ wa ndereti ĩno ta tũrĩ represented. Ũndũ ũrĩa ũmakagia Maina rĩ nĩ atĩ 70% ya mũikia wa kura akoragwo mũndũ mũnini mĩaka ĩrĩa tugaga ĩrĩa UN yakiugire 35 and below nĩyo wĩtagwo mũyuthi no niĩ nĩndĩrakĩrũgire rĩu hau ha 35 rĩu priorities ciakwa ciakĩhota gũkũheo mbeca ciakĩrĩa priorities ciakwa ciakĩhota gũcenjia hanini rĩu ndige gũtindĩka maũndũ ma yuthi ngĩtindĩke maũndũ ma athuri hena kĩndũ karibu sana hena kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo kwĩyũria na ndĩaugĩte kaũndũ kau mĩtambo-inĩ ithuĩ ta andũ anini rĩ rĩu tondũ tũkĩrĩ generation ĩmwe arĩa me 30 nginya kĩndũ 45 that is one generation
nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ tũikare thĩ mũthenya ũmwe tuge nĩ tũgũ produce president witũ either kana tũgakorwo 50 kana 60 mũndũ wĩtagwo Dennis Itumbi augaga atĩrĩrĩ generation ya Gĩbakĩ yaikarire thĩ ikiuga nĩ tũgũtua mũndũ ũmwe president makiruta Gĩbakĩ makimũsupport nginya Raila magĩũka on board makiuga Kibaki tosha agĩtuĩka president generation ya Uhuru ĩroka nayo no makinyitana makiuga nĩ tũkũruta president magĩtũhe president Uhuru generation ĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ reke tũheane president marauga Ruto nĩ gũtuĩka president witũ koguo na ithuĩ twĩ generation ĩno ya andũ aya itũ rĩ aya twĩkĩre 30 nini rĩ nĩ tũkwenda tũtige gũkorwo tũrĩ aikia kura atĩ wĩra witũ rĩu no gũka rĩu andũ makarũgama ngari igũrũ magatũhe manifesto ciao mathĩna maitũ na matiratũhe solution nĩ twagĩrĩirwo tuge atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ thaa ici rĩu between 30 and 40 something nĩ tũgũruta president tuge either it's after William Ruto akĩrĩkia mĩaka yake kana ũrĩa ũgagĩtuĩka president a deputize ũmwe witũ kana ona tũrute no rĩu ũngĩkĩrora ũrĩa tũkoragwo nginya twĩ divided nĩ ũndũ wa gũkĩaga mbeca tondũ Maina no twende gũkũrũgamia kũrĩa kwanyu Mũrang'a no rĩu nĩ tũgũkũria atĩrĩrĩ tiga manifesto kĩrĩ na njega rĩ ĩtiga ũrenda gũtwĩra atĩ nĩ ũgũtũhe future njega about gũtũhe ũhoro wa future about nĩ jeshi kĩni rĩu tũgagĩkwĩra rĩu we Maina kamũcara karĩa gothe ũrona Kameme tũburoti tũrĩa tuothe ũragũrĩte wĩ Kameme tũrenda wambe ũthiĩ wendie ciothe ũtũrehere tũcine kĩni nĩgetha ũtũhe ũhoro ũrĩa ũgwĩka atĩa tũngĩhota ku overcome stage kau ga gũcinagwo kĩni tũkauga reke tũthikĩrĩrie Maina angĩtũteithia atĩa tondũ rĩu kĩrĩa tũroneka rĩ nĩ future tũtarĩ nayo tondũ o president yoka twĩraga future o atongoria moka matwĩraga future no kĩũria nĩ rĩrĩ index ya poverty thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ gũikũrũkaga kana nĩ kwambatĩra yambatagĩra koguo akĩona hakĩrĩ ona ka deficiency ga ũtongoria nĩ ũndũ wa kũhũthĩra harĩa ha kwendio rithathi waku na irio cia thaa ici nĩ tũcoke haha rates ta economist nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ one of the things ipushaga andũ to productivity nĩ kĩndũ ta magoti ũngĩkorwo na mũgũnda ĩka ta 10 kana mĩgũnda tuge kana ĩka ta 20 na hatirĩ ũndũ ũreka na mũgũnda ũcio ũikarĩte hau ũguo nĩ wagĩrĩirwo kũigua hathara ya gũkomia mũgũnda ũcio no angĩkorwo mũgũnda ũcio nĩ ũkwanjia kwĩrĩha rĩti ciaguo nĩ ũkwanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kĩingĩ kana mũgũnda ũyũ nĩgetha ũrĩhe rĩti na ũndigĩrie kanyamũ either angĩkorwo ndũrĩ na mbeca tondũ farming need you guys very expensive no mũndũ wĩna mũgũnda ta ĩka 20 kana 200 kana 100 rĩ ũcio ti mũndũ mũthĩni ikira production thĩinĩ wa mũgũnda ũcio either korwo nĩ mbembe kana ongirwo kwanyu nĩ kwa ngano handa ngano no ngĩrũmwo gwĩka ũguo rĩ komborithia mũndũ ũkũhota gwĩka atĩa kũrutithia mũgũnda ũcio wĩra tondũ kĩndũ kĩmwe gĩa na tũma tũkorwo twĩna thĩna mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga production we are a net importing nation tu importaga mbembe nĩ ũronire rĩu cukari nĩ ũronire andũ cukari ũrĩa marerirwo meke atĩa ma import rĩu nĩguo tũkwanjia kũnyua na tũtiendaga kwĩyũria atĩrĩrĩ cukari ũyũ ũrĩire goro ũguo rĩ ũragĩa goro nĩkĩ tondũ tũtihotaga gũ control production ithuĩ twĩ Wanjikũ wendaga ũigua atĩrĩrĩ nĩ ndagũra cukari ciringi 200 we ũkaigua ta wakena nĩ raithi no ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha hena chain ya andũ aingĩ mũno tuoraga locally magĩrĩirwo gũkorwo magĩproduce cukari ũcio kuma farmers arĩmi andũ acio kũgetha andũ acio gũ transport millers distributors wholesalers ũngĩgakinya retail wanyita koguo nĩ tũkwenda to push andũ out of production na hĩndĩ ciothe ona bũrũri ndũrĩ wakũra nĩ andũ gũkorwo me comfortable we need to start having this conversation ajia gũtindĩka andũ nĩgetha makũre mathagu nona reke ngũhe example nini ĩmwe tu ngĩrĩkia ũhoro ũcio nona nyamũ ĩrĩa ĩtagwo igo igo ya yatũrĩkia twana rĩ harĩa thiaga gũciarĩra kũrekeria matumbĩ rĩ yambaga ĩgekĩra mĩigua hau ĩgacoka ĩkaigĩrĩra nyeki wega twana twaciarwo ũrĩa tũrathiĩ tũkĩritũhaga rĩ nyeki githĩ to ĩragĩthiĩ gĩthiraga tũkanjia gũthecwo nĩkĩ twĩkaga nĩ ũndũ wa discomfort ĩyo rĩ tumaga tukarũga tukanjia gwĩka atĩa kũmbũka koguo nĩ tũkwenda tũgĩe na conversation ya rĩrĩ bũrũri ũyũ nĩgetha ũthiĩ the next level rĩ nĩ tũkwenda to subject to some level of discomfort nĩgetha tũhote kuoya mĩgũnda ta ĩrĩa tũkometie mũciĩ ĩrĩa guka wanyu nayo na gũkũ na manga ĩka 20 gũtirĩ kĩndũ ĩkaga mũthia kũrora ka mũgũnda wanyu ĩho
thieni muhande nigetha ona tuhote gwika atia. That is the kind of conversation we need to start having. No wega tu admit tondu tariu tugethi horoiye kero indo ta radrate ona tukiaria turari horo ginya broti cia ha Kiambu koguo to ti migondo ya ka 20 turari mundu ena broti Kiambu gathagire mundu muthongu agathira. Aya no wega ni tuguka hau na ndenda twambe twari na Ruriri Kimani na turani horo wigie tondu ni discussion yakwe koretwo i murugi na murei na iyo discussion ya twagiru koretwo ikirira muno iguru rigie ni twaruga mutu wa kilo 2 haha no wahea mutu uyu uri no uraria mutu kekino tondu imetha-ini ri iragayo na njira ya natia tondu no tukiuga tukotwe na that discomfort no kari amwe me kuruga kana kari amwe mari rehaga mutu na wari angi magatuka magiraga kiharo mari aya reke nyambe nguririkanie ndi na mbeca ciringi 300 kwitukira 570 31 account ni mwandike kiugo jaza 29 nigetha wihotanire ciringi 300 ni kwitukira 570 31 account name wandike kiugo jaza 29 tu nigetha tukainikire ikireka riri ngoroge kunengereria ciringi 300 ni thiini wa ikireka ria Kayu ka Ruriri thiini wa kwivarita ni thiini wa tafarira ya Rikiratha. Bwana Kimani, discussion na ni turari na representation kuria mwena wa Thagana na ringi dio roroni irakurio gitwarithio muno makirio horo wigie migaire ya kigena ni turu twena kanya kega muno makiria twikarite thina president Next Koril no ne PS wa migunda ni athiite bunge ya bururi na ogirora kundu kuria kuratangetwo no kuria guturite gutagetetwo na nie hau niho njuragiria kiuria na utuika ndio muru akujokeria wega hena Nairobi hena Mombasa hena Nakuru hena Githumo hena Eldoret na hena kuria mwena wa Kiambu uroigie radrate na no wega turero mundu ina ni son ko mundu othe ina broti Kiambu ni son ko no ndeto no yothe tukimeiganania na nginya tongori tukira tukoretwo tukirwirira ni rata tukoretwo twina representation ire hagire isibara vaina tugaga atiriri uteti kana thirikari hana toria tunginyitana turi athuri 10 haha tuge ni tuguthondeka kaundu na ni tugugucagura we wita chairman witu na essence yo uteti ti ndo igiri ni interest gutiri mumbunge ucaguragwo thi uka represent andu angi ndutumagwo ni undu wa indo igiri utumagwo ni gutigirire andu aya aku mwakinya haria tandu no kuri kindu kirigaya no andu aku ni monake equitable share ya kiria mekirete ungirora contribution ya utonga wa bururi kuma county mbeca iria cirogotagwo kuma county niguo igathie igagikirwo gikabu kiria gikiragwo ciothe niguo ikigairwo andu othe tandu thirikari irogotaga mbia kuma kuri andu right Nairobi niwe tongoragia igafuatwo ni Nakuru county ciothe cia Mount Kenya ungitara county ya mbere ngina ya 47 county ciothe cia Mount Kenya ciguka among the top 20 counties in production nicio irio iheanaga mbeca nyingi kuri kigina-ini kia national mbeca ici ciacokaniririo ri nicio icokaga ikagairwo bururi wothe wambe uririkane ni kuri counties ciambaga kuheo kindu gitagwo equalization fund inyu mutanamba kugairwo ni kuri billion cigana ona ciambaga gutwarwo na guku North Eastern andu aya makerwo ihi miaka 30 kana miaka 40 gutiatarogwo maendeleo kwao niguo riu ngoro ikinyire barathi ri twekete twanjie kumaheaga mbeca cio cietagwo equalization fund niguo nao mambe magie maendeleo taki taithui but the question is na ithuĩ tuorie twiragwo county citu ni ndongo muno no utoguo banyara uga but you see that's a lie nigukuo tukua nigukungio ara tando the poverty index ya county ici cia gwitu ri ona is very high Kiambu kwina slums cigana right Kiambu kwina aciari igana mena ciana na matarahota gucitwara thukuru aciari aya ri oti aciari taria me North Eastern ona no me gutire muthini wa Kiambu na muthini wa North Eastern gutire murareri wa Kiambu na murareri wa North Eastern andu eri niki ni athini eri bururi uriku na gutigituika muthini wa North Eastern ni akurorwo wega kuri uria muthini wa Kiambu ararorwo ni thirikari tugaciana ciothe ni cia thirikari na nikio giaka gutwara ngina kana gaku thukuru thirikari ni guka gukoya gatware thukuru na ngina we gutware borithi tondu ndwagirirwo gwika atia angikorwo ciana ici ciothe ni cia thirikari ri niki gigutuma mwana muthini wa Kiambu athie gwitia basari secondary heo 2,000
mwana muthini wa North Eastern ni athia gwetia basari ya heo 15,000 neci cieri ni ciana cia thirikari aciari ao nio marutirio mundu kiria kinini tando ni ta gukihotha tukihothaga twatwara kuri gikabu kia national no ciatua kugaywo gaka kaheo 2 na gaka kaheo 15 uria turauga na atongoritwo ni magirirwo kumenya ni ati miaka ngiroka miaka 10 kumanagia na haha ni tugakorwo na kana ga Kiambu kaimirwo chances cia guthoma na kana ka North Eastern kaheirwo chances ciothe cia guthoma wira riria ukauma kana karia gakaga ni kariku ni gaka gatathomire right na reke ngwire tugaga na ithuĩ twĩ na indo. I can tell you for sure miaka ngiroka tutigakorwo na indo na tutigakorwo na andu mathomete mangiikara hari iria nini ironeka iraga na ici cera Nairobi ujeka na ithuĩ twĩ na indo dawa Nairobi ri Gikuyu nikio the biggest population nikio kene biashara ciothe reke twarie ma ungiukira uguo thii unyite andu aria ugukora hawking Nairobi umanyite umekire uguo tu randomly uthii unyite andu 50 wanjie kumeta maritwa 40 megukorwo maria kumako Gikuyu. But at the end of the day governor Tiwito, senator Tiwito, woman rep Tiwito, governor akiandika wira no nginya riuragia kana haha ni hoka Wafula na ni hoka Kimani wewe Wafula ukuhe Wafula kana ukuhe Kimani and let's face it twambe tumenye ati kindu kia mbere ni ati people are naturally selfish mwaki ungiuma haha maino no ngikorwo ni uthiwaga ni ndingiamba gukunyita ngurute nja gwamba kumeria kenjoragia ibaira ria hotire kuma tandu guo niguo tuhana nao angikoguo niguo andu mahana ri abunge kana atongoria gwitu role yao ya mbere ni gu protect the weakest from among us na nikio ndeuga kindu kiria kiagirirwo gukorwo gitirauma kanwa-ini gatongoria akuma gwitu ni one man one shilling one vote gutingituikaga ithuĩ ni ithuĩ turirutaga vote iria nyingi ithuĩ ni ithuĩ turirutaga mbeca iria nyingi no ni ithuĩ turionaga mbeca iria nini ithuĩ turakihoite nyingi thirikari-ini riu ri gite kigunaga gite ni kiega no ni gikuguna mundu na muka na ciana ciake na andu aria mamathungukiriirie gite kiu gitugunaga ni mugambo uria mundu ucio athiaga akaruta ukaririria ringi angikorwo ndugutwaririria gite kiu ni giaku gite kiu tigitu atiriri Will my brother uria unjokerete go Will ndake ore ndi rakirugire miaka no itu koguo ukabra ni okijokete riu ri turari na icera ya thiko ithano kuria Mount Kenya, yes. Mount Kenya. Shughuli no yothe turaga rikuru rihinda ria muthamaki gwikara thina atongoria. Aroko nginya roko cin maragikarire thi. Ndetu no ronire turamitwarithi na njire hanati. Nyambe eko cio cia muthuri uyu. Andu matikoragwo me selfish. Ati by default ni ati nie itangihota kwamba gwiteithia ndingihota guguteithia. Ona ndege-ini andu meragwo in case of anything we wambe witeithie mask ya iria cia oxygen cia harukio nigetha uhote gwikira mundu ucio ungi na Gikuyu ni ugite yania yanagiria kayo na tungiuga community ndikoragwo na expectations no tongoria andu aria macagurite ite-ini no tuhenanie na andu Mount Kenya atongoria we are missing the one most important discussion one man one vote one shilling tondu uria arauga ri ithuĩ haria national basket warora andu aria merekira mbeca nyingi hau nigetha cioywo si distributwo thiini wa bururi umugima andu aria ingia mara contribute no aya aitwo Mount Kenya na ndaiguite Rigathi wa Gachagua akiuga ona wathii mosari turi o aingi wathii thibitari turi o aingi wathii njera turi o aingi oria tura contribute mbeca ri ona resources no guo na ithuĩ tureka atia turagicihuthira koguo ni tukwenda atongoria yaitu Mere William Ruto the best gift ungituhe ni uguo atwakuheire 43% of the total vote na angikorwo ni tugugucokia 2027 the one gift ungicokeria andu a Mount Kenya ni one vote one man one shilling reke tuge na discussion ino nigetha ki ciana ici ri ni wega kurora haria mbere na mundu wothe uga githomo gitire na value ni akoragwo akihetia ciana iria uroya ciroywo basari iria maraheo na guku western tuka MC uraugire ndathomete na arathururire nginya ma professor na haha wasingisho ni acokerie Ngai ngatho ni no acokerie Ngai ngatho ni munyaka wake ni bahati yake wathie haha North Eastern andu acio meretwo Somalis
na nona haha Nairobi uria matwenyeretie na biashara guku matwenyeretie muno tutwaranite haha kwa haha in fact one ta mbere marathie na ithuĩ nĩ ta gũcoka tũracoka na thutha nĩ manjia kuoya mbeca iria maheagwo nĩ thirikari ciumĩte contribution-inĩ andũ a Mount Kenya nĩ matwara ciana ciao Canada na Australia na kũrĩa kũngĩ igathome ũrenda kũnjĩra acio tio megũkorwo rĩu magĩtũtongoria in the near future maingĩra harĩa rĩ matikarora interest cia Mount Kenya tondũ nĩkĩo ndakwĩra yanagĩria Kayo makamba marore atĩrĩrĩ gwitũ harĩa tũtũrĩte rĩ nĩkĩ tũngĩka twambe tũikĩrie kĩ andũ arĩa angĩ mbere na mũndũ wothe ũtũragwo onaga ta hinyĩrĩirio mũndũ aingĩra ũtongoria-inĩ aba kuruta andũ ao thĩna-inĩ na arĩa marahanaga tarĩ membere nao makanjia kuona ta manjia gwĩka atĩa kũhinyĩrĩrio no mũhaka hagakorwo na form of exchange program tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ aba gwĩciria mũndũ wa kwene atecirĩtio wa mũndũ wa kwao koguo andũ a Mount Kenya atongoria makĩrĩ na thirikari nĩ tũkwenda mwĩre president we are missing the one most important discussion one man one vote one shilling na kũgĩe na mũtongoria ũkwanjia that conversation tondũ twakeire William Ruto 43% of our total vote na ngwĩciria na icera rĩrĩ rĩake rĩa Mount Kenya rĩ nĩ arokĩte kũigua kana ground yake ya Mount Kenya ĩrĩ oho nĩ arenda kũiguĩra atige gũkĩragwo arĩa kũrĩa ikuru na kũrĩa kũngĩ akĩragwo na ground no njega nĩ arenda gũka na nĩ arakĩonire ground ikĩrĩ onake koguo nĩ tũkwenda tũmwĩre atĩrĩrĩ mũnene rĩu tũthiĩte wega mũno nigetha ona tũkũhe harĩa hangĩ 2027 rĩ tondũ tũtirĩ na thĩna na gũkũhe yaku 10 tiga watũtiga handũ tũtanatigwo nĩ ũthamaki ũcio ũngĩ nĩkũ question tũra question andũ arĩa maratũ represent ũgora ta matatũ represent wega kana nĩkĩ ucio no nginya thĩna witũ wambĩrĩirie rĩrĩ Bwana Maina o haha tũgĩka campaign rĩ nĩ twa concentrate mũno woni wakwa na kũhũra President Uhuru Kenyatta tukiriganirwo rũciũ rwa rũrĩrĩ rũgaikara atĩa nĩ twagĩrĩirwo twambe tũmenye President Uhuru tũmũhũre kana twage kũmũhũra we nĩ araritaya that was number one na ona nĩ harĩ handũ hakinyire President Uhuru akĩaria na akiuga ona angĩkorwo mũtigwo thikĩrĩria mũtigetĩkĩre gũtonya thirikari ene mũtarĩ na kĩama kĩanyu tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ magĩe na mũgambo nĩ kũmenya ona ithuĩ twĩ gwitũ na twĩna gitũ na atongoria nĩ manjĩtie kwaria nĩ ndikanaga Moses Kuria akiuga tũtikwendia mbembe na twendie nginya gĩthĩi ũguo nĩ tũkwendia mbembe nĩ tũgwĩtigĩria gĩthĩi agĩcoka agĩtwĩra tũtigũthiĩ kwendia mũhiki tũkuĩtwo nĩ ngari ya arĩa moka kũgũra mũhiki tondũ tũrĩ mwendia ta mahu bei ya ĩrĩa ĩragwo ya hwaĩ-inĩ tondũ angĩkorwo we nĩwe woka kũgũra my sister na nginya we nĩwe ũndwarire gwitũ rĩ ambe ndaria ũru nĩ ũkũndiga kana ndendia goro kũnjĩra mũndũ nĩ ũgwĩbanga tũgĩka atĩa kwĩrwo kagũra yaku rĩu ũrawenjio mbeca ndatiga kwanyu waigio rĩhe matatũ wĩke atĩa coke Nairobi mũthenya ũrĩa twetĩkĩrire atongoria itũ othe magĩtĩkĩra gũka othe makĩingĩra UDA hau niho twambire tũkĩnina thauti tondũ twaingĩra kĩama kĩene twambe tũmenye kĩama nĩ mwene na ndũkanahenio atĩ kĩama kĩanathondekwo nĩ chairperson tiwe kĩama mũthuri kĩama nĩ face kĩama kĩa UDA nĩ kĩama kĩa William Ruto reke tũtige gũtinda tũkĩhenia anga nĩ kĩama kĩa Mount Kenya gũtirĩ kĩama kĩa Mount Kenya yes kĩna mbunge ya Mount Kenya no mwene kĩama kĩu no William Ruto kĩama kĩa ODM ona tũngĩtinda tũkiuga kĩu nĩ kĩama kĩa Odinga Wiper ona tũngiuga ĩna mbunge anga nginya gĩthii kĩu nĩ kĩama gĩa Kalonzo kĩama kĩrĩa tũngiuga kĩa Mount Kenya kĩa Rigathi wa Gachagua nĩ kĩrĩkũ kuo nĩ mũtongoria wa mbunge makĩria ma 80 surprisingly Mount Kenya mbunge othe maturanĩirwo a nomination arĩa matũmĩtwo yala we are about 83-84 abunge Rigathi wa Gachagua na mbunge nominated or elected 82 kana 3 me thutha wake a very strong voice but ena kĩama kĩrĩkũ gĩake mũndũ gũtũra Musalia Mudavadi nĩ arĩa Amani National Congress weta Rigathi wa Gachagua na mbunge yake 85 ori kĩama gĩake nĩ kĩrĩkũ na hatige kwĩhenia atĩ kĩama gĩake nĩ UDA nĩ kĩama kĩa William Samoei Ruto by extension kĩũria gĩkĩrĩ tũũrie atĩrĩrĩ who won the Mount Kenya prior to elections was it Rigathi wa Gachagua kana was it William Ruto
no ahanaga kingpin against Uhuru ari Rigathi kana ari Ruto Gikuyu kiari thutha wao right kiria giatuma njuri uguo ni riri angikorwo William Ruto nowe wari mwene Mount Kenya ri is he ready kumeneana kuri Rigathi wa Gachagua acoke agoka kwira Rigathi wa Gachagua ndaguthaitha ndehera region ino nditamuteti kana mundu uyu tatigũkwĩra he's not uguo ni kuga ndangĩhe Rigathi wa Gachagua kanya ga gũtuĩka kingpin wako na the only way to deny him kanya ni kindu kiu kiama gĩkĩ ti gĩaku ambunge yothe ti yaku ona maumĩte kwanyu nĩ au yakwa ndahingũra mĩrango ya State House ndimere othe okai gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ kwa namba igĩrĩ angĩkorwo kwa namba ĩmwe nĩ gwĩkuete kũhingũre mĩrango na angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ kwa namba igĩrĩ namba igĩrĩ atigwo hau ena andũ na ndarĩ na andũ rĩ nĩ egwĩtigĩra ndaya kũruta mũgambo ũkorwo ndũrendeka hũrwo na mbara kuma nginya gũkũ gwitũ tondũ andũ aya ti akwa na marĩ akwa koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo Mount Kenya firstly atongoria Mount Kenya tuhana andũ meirũtũ-inĩ tũtiũĩ kana twĩ mwena ũyũ kana twĩ in public nĩ marĩ tũhenagia ithuothe UDA nĩ kĩama gitũ UDA ti kĩama gitũ right na nĩ megũtũhenia twĩ thirikari-inĩ na twĩ thirikari-inĩ mũno tũtirĩ thirikari-inĩ mũno tondũ tũngĩcirĩrwo ũtukũ rũcinĩ no gũkĩe wĩigue twĩkĩtio ũndũ ũrĩa ũtarĩ wona atirĩrĩ Wili tũrĩ hau Kimani arakinyi twaingĩrire thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA condition na Kimani roiga kĩama gitũ no majority tarĩu Mount Kenya andũ arĩa aingĩ mũno mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA na sisi ni ndakimwona hau Veronica nĩ akirwa bia agikare kando nigetha turehe mundu gwitwa etagwo Marara tukirehe Marara na ndagĩka ĩmwe tungũrie kĩũria sisi ritando Veronica tando nĩ atunyirwo secretary general the strongest position ya kĩama rĩ gĩathire kũ nĩ mũndũ ũngĩ kĩagĩte Mount Kenya ũngĩacokirio ho haya are we voiceless in the government siasa ri ni kuri interest cia wana siasa na ni kuri interest cia muikia wa kura na cikoragwo citiganĩte ta thĩ na igũrũ we waheo gĩturwa rĩ tuge nĩ waheo ta gĩtĩ gĩa trade rĩ andũ arĩa mangĩ benefit mũno rĩ na mũcara waku na position ĩyo rĩ nĩ mũtumia waku na ciana ciaku no maũndũ marĩa ũngĩka rĩ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ no ithamanine andũ anyu kana mamokerie na ningĩ ũngĩkĩhana tora mathondeka mũno rĩ tora igemera mwena wa andũ anyu rĩ na nĩ gĩtĩ national rĩ nĩ gĩkũrehe ningĩ conflict mũno ũkona nĩ ha Wanjikũ angĩteithĩkĩra tumĩte bũrũri tũkĩrĩ na kahistory ga siasa tarĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩanjagio when William Ruto aninire kĩama gĩake na Uhuru agĩkĩnina gĩake magĩũka hamwe nĩ maugĩte kĩama gĩkĩ rĩ nĩ gĩgwathana mĩaka 100 nĩguo ithe matiugĩte ũguo koguo nĩ kugania angĩkorwo nĩ mastikire na ciugo iria maugĩte rĩ probably William Ruto angĩrĩ president ũmũthĩ na kĩama kĩa Jubilee koguo nĩ kĩama kĩa Jubilee kĩngĩrĩ power-inĩ gĩgĩka atĩa gĩgĩtindĩka agenda cia Jubilee na cia Wanjikũ tondũ nĩ alainĩte na interest na manifestos na policies cia kĩama kĩa Jubilee no nĩ tũkwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ ici ciama nĩ ciũkaga gũteithia Wanjikũ kana no ana mũtheri muthuri ũrĩa ahũthĩra kiugo auga atĩrĩrĩ kagui ga kũhĩta sana nĩ mũndũ ambe ateithĩke acoke aingĩra harĩa rĩ ti necessary kĩama kĩu gĩkorwo gĩgĩka atĩa gĩkĩarĩrĩria Wanjikũ nĩ ngwenda gwĩtĩkia UDA nĩ kĩama kĩngĩathana mĩaka mĩingĩ atĩ William Ruto angĩrĩkia mĩaka yake 10 Ngai amũhe mĩaka 10 tondũ ĩkĩheanagwo nĩ Ngai andũ magagĩthiĩ gũikia kura no ũgĩ atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ nĩ tũgĩte nĩ gĩgũkũra gũtũkĩra ithuĩ na tondũ we mũnini wakwa rĩ magakiuga magagĩtana makauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ William Ruto nĩ gũkĩritaya araritaya no tũgũ front na kĩama gĩkĩ atuĩke president magĩikara thĩ magakiuga atĩrĩrĩ either nĩ Rigathi wa Gachagua tondũ no arakĩre mũnini magakiuga nake Gachagua tarĩngĩ akiuga niĩ ndikwenda ũthamaki rĩngĩ nengerani Kimani Icũng'wa kana mũnengere Ndĩndĩ kana mũnengere Malala magakĩiguithanĩria ta kĩama magagĩtindĩka nĩ ũndũ wa policies cia kĩama iria Wanjikũ alainĩte nacio no warora ũmũthĩ rĩ that is not the case angĩkorwo that is the history to go by na no kĩo raigua na mũthuri ũyũ ararehe rĩ nĩ tũrendwo tũkorwo na tũkĩ device kĩama gitũ
nigetha tuhana ta tukanegotiate haria 2027 but does it really help ni maundu mau mateithagia Wanjiku haria Mugikuyu ari umuthi ri ni tura subject to do something getagwo trust turendwo tuhane ta trust William Ruto but the question is can we really trust him has he proven trustworthy so far ino ni agituike president ni atuike ni twina miaka ya hena mwaka arakininire ni arari haha gicigo kia Mount Kenya ni arahingurire miradi tungikiona ni mundu tungi trust tuthie nake gabereri tumwire atiriri riu kiama giki gitu gia UDA ri ni tukwenda kirikie conversation itararikite na thirikari iyo engi kia Mount Kenya kiama kia UDA kingituhe one man one vote one shilling ni kiama twagiriirwo go trust na ni kiama twagiriirwo guthie nakio tondu interest icio ri ni cio cia Wanjiku muno gukira cia mwana siasa koguo the biggest test for UDA in Mount Kenya tutaneciria horo wa ku device kiama gitu kiria tungiuga kia Mount Kenya ni kingituhe one man one vote one shilling kiu ni kiama tungiuga atiriri ona ni giguthie makiria ya William Ruto ni giguthie makiria ya president uria monge makarehe ana ni kiama kingihota gwika atia guthio na miaka igana iria menda gwika atia tondu Wanjiku arendwo arorwo masirahi make na ningi ciama ni siasa mundu ngiuria atiriri maybe Banya how is it possible mundu gwitwo Malala aume ANC direct athiete gutuika secretary general wa kiama kia UDA why would Musalia Mudavadi tuike prime cabinet secretary ena kiama kia ANC thini wa UDA kana thini wa Kenya Kwanza Ford Kenya Moses Wetangula tuike speaker wa bunge ari na kiama giake gitari kirathira no niwe wina gite kinene muno thini wa bunge speaker no bado kiama giake ndakujire niki gitwakinyire ha ithuĩ tugituika gutire kada mutungirugama nako ni projections cia siasa ririkana William Ruto atuikire president wa Kenya na less than 200,000 votes koguo ni marauga atiriri mangikorwo maigite kiama giki uria githiite na mbere ri manyite Mount Kenya macoke manyite Rift Valley ya William Ruto magacoka makorania niki tungika turehe block ino ya Mount ya Western on board nigetha tugagikorwo ni twambabatira na twahota gucinda githurano kiu goria mangika oguo ri is it at the expense of Mount Kenya tondu waka mathabu ma kuongerera ri haya andu marika ma kuruta ni kuga atiriri no tuthie na mbere na guteithika na kiama kia UDA twi thiini wa UDA na turehe kia region ingi etagwo Western on board na tuthie na mbere na maundu maitu ma Mount Kenya kurorwo no zindu ici ni ciuria twagirirwo gukorwo tukiuria tondu angikorwo tukurehe Western Kenya na andu atu marehe on board tucoke tuike ithuĩ Mount Kenya riu 2027 ni twanjia kuhana ta tuikio nja tondu muhiki ungi ni anjia kurehwo hakuhi nyumba ino ni anjia gutuika riu ni anjia kurorwo ni atumia eri kana atatu mutumia wa mbere ni anjia kurira riu guanjia kugua mutumia wa mbere ni agacokio hindi wengi na acokagio na maithori these are the things twagirirwo kwanjia kwiyurania thaici Mount Kenya tutanakinya 2027 nigetha tukorwo na anja nigetha tukirie na nigetha tugicokereria ndagika icio ciatigara tuinikiririe na tuyurie otogo turorania Kimani kana no to trust tugitongorio ni mundu githutari na uge witu na darora ndakia ritho ngona Mudavadi na gite very strong almost actually kwene twagia discussion yate kaikira compete na mundu witu haya tungicoka turore uhoro wigie gite ge speaker gite ge very strong uguo ithuĩ ngagucia okay reke tobe tukirie tugicokereria ni 300 gwitũkĩra 570 31 arega kiugo jaza na nigetha wekira 99 ukorwo wi mware mangihotanira ciringi 300 twathi na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria rĩu mũthenya na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa studio no ko ni mahĩtũkĩtie nĩ kĩndũ mwakomeire hau ũguo koguo no andũ anini koguo twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria tukorwo tũgĩtiriha ndereti na tũkĩmanyita Urerorera Kameme TV. We are Railway Children's Home. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njũgũna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Railway Children's Home. Twĩna ciana 36 tukera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana ti kawaida
kuririkanwo no ni Ngai utumite turirikanwo niguo ni turagoca Ngai na tukamwira ni wega ni undu wa kuririkanwo na ni turenda kwira andu atatu ni thengiu ni undu wa wira uria mwega marutaga makatuika akuhutia ngoro cia andu kuhe andu hinya koguo andu aria matari na mwihoko makamahe mwihoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Wewe, weekend ni ya kazi. Beba, weekend ya kazi wewe, weekend ya kazi. Weekend ya kazi. Zima na washe. From 1st August, upgrade to the brand new Super Plus package to enjoy all the Premier League action and much more. Go TV. Love it. Murumo wa kigosho. Nishama wa karingaringa. Darama ona shiegaba. Uka inyuothe tugose Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kuitukira Jesu reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigosho. Guku gwa Kameme TV muthegi wa Ruriri. Oya gatho cia mwanya thengi muno makire ni twacokereria ni ikereka ria gutiriha na ngwiraga ni kwifurida Friday umuthi ukoro tuigaga kando ona cucu amia kaite by the way akoni ratwirorera wambe wethe twaraba okoti uguo ucirute ciothe ni tondu rwimbo ni twiharirie guka kahinda gatari karaihu na nigetha tukorwo tukiruthia na turathi na mbere na kwaririria ciigie mucii aya neo riu aciari aria riu ni ithuĩ turarera ni igwa ni ithuĩ turagio ni CBC maya na koguo ciana ici ni cigakorwo ikiria tongoria muthenya wa rucio miaka tondu maundu ni ndiganiro then tugutiga society hanatia nie ndi na gitini sawa no njuge ndirakiria na ciana itire na thina ciana icio no cikaria ku muthenya wa rucio uguo niguo turorania tukimurika utongoria twina guo na ni maundu mariku maya mararwirira niguo gutigirira ati gutira tugukungio wara na tutikwirwo ati ni mundu turacirira twatua gucirira andu makoigana ni mandu acio ni maraririria andu ao na njira ya agirire Kenya benegera ne besha ni ciringi 300 kuhitukira 570 3131 account ni mwariga kiugo jaza wikira ciringi 99 na nigetha ngonengereria ciringi 300 kuhitukira 570 3131 account ni mwariga kiugo jaza 99 nigetha wihotanire ciringi 300 andu aria me mitambo-ini matongoretio ni mundu gwitwo Robert Mwangi thengio muno makiria ati twina kundaru kidogo wa andu aria maturugamirire thiini wa Mount Kenya na rigi ni tondu wa migambo yao ati ndiraiguo it can never be aya thengio Oscar Irogo ati hiyo iliisha ilikuwa kufanya Uhuru na Raila wakataliwe Mount Kenya koguo siasa zetu tusibesaga naki okay mundu gwitwo Joyce Wambui thengio we mitambo-ini John Dirago ona mbeca iria tuheagwo tutimenyaga uria mekaga nacio riu ni utongoria iria turaga riu ciuke thiini wa Mount Kenya ona turia tunini twikuo gutiramenyeka ni atia cikoragwo igika koguo ona cioka nyingi ri to tumia ao turagitongia na thuria yani aya mwathi uyu aroiga nwega na ona hinda tukwaria horo wigie tukorwo ati twina kiama gitu twimenyerere tutigakorwo ni tribalism turaria horo wayo tore muruga that is being tribal ndia mwari aroiga hapo ni kweli kabisa
watengeneze ya Mount Kenya tukigena kiama gitu. Okay, thagio na tuli roho bure Kenya benengera ne thedi ngiri magana matatu kwetukira 570 muhotoni yoto kumwitatia agwetwo Steven waro ige namba yake arigia na 923 waro ige nikura wora kana weho. Okay, gwathie tondu die na ndagika nyingi niwe muhotani wa ciringi ngiri magana matatu reke ducokere thini wa direct nonsense akunengereria ciringi ngiri magana matatu ni ciringi ngiri magana matandatu tugicokereria ngwiciria tuma haha koguo tuguthie bwana Kimani nigukoretwo kwina discussion ikoretwo igithie na mbere nene muno makiria ya ati na nwaigwa mundu aiga ati utina kiama gitu akoiga nigukorwo twi tribal na nwaigwa tugiriithio twathira kwi William Ruto gutire condition twamuheire na tutiari na kiama koguo ni twamwihokire then kai tutagithira mbere kumwihoka nigetha twatiga tutige gucira Kimani tukoneka ta twina tribalism we tondu twacokanirira ningi gutwika ningi ni baba njuru. You see tugaga atiriri Mount Kenya we have the numbers tugicokanirira namba citu ni nyingi na nikio tribalism itu yonagwo in actual sense tukavira tunini ndi tu tribal muno Rokenda komenya niguo ri ungithie ta Machakos University ri nire ndarathie ku baita baingi agehera kazi ni wathomagira ku na ni akoragwo akigraduate we had so many issues riu ndamutwaraga ku. I can tell you ogwo igwa ukerwa Kayu lecturers yothe ngina secretary maragia gikuyu ku maragia gikamba ungima ho thie ngina university ona ni tweka kuona Amanda go magethi kuruta professor moja ru ahetwo Igatoni na aria ange magethi kuruta uria wahetwo Moi. So tribalism ni twambe twitikanire ti thina angikorwo ni thina wa bururi wothe. So if ni kuri andu marafeel gaka ni gaituri ithuĩ gwiciria ati riu ithuĩ turiega muno tutiagĩrĩirwo kugia na tribalism atenga kiama gia gwitu stop the nonsense. Kiama gia gwitu firstly nigi kwamba tugie na mugambo twita Ruriri twambe tuyurie atiriri is it by accident no Mount Kenya constituency cina voters ngiri magana meri is it by accident ati Mount Kenya Juja Ruiru uthie Thika wikuruke gwitu na Ikuru na Kuru West wikuruke na Kuru East constituency ici ciothe guti constituency tarauna andu igana ria 50 wikuruke uthie na Ivasha no wathie na ha North Eastern guti constituency kinyetie andu ngiri 50 ucoke wingire guku Rift Valley North and South wigwe guti constituency na andu ngiri 50 mundu umwe MP wa Ruiru muthe akiaria MP aria mena constituency nyinyi magitarwo mundu ucio mugambo wake umwe ni ambunge hakuya na from other constituencies mundu akiheo basari ngiri igana 100 is it 100 million akiheo CDF ya 100 million abunge agita 18 na macokaneirio mena namba ya kura cia gwake mainuka na 800 million kuguo ni kuga ciana cia kwao ni ikuona 8 times besa cia basari more than ciana cia Ruiru. Right? Twacoka tauga atiriri mutongoria mugambo wake niguo gunaga andu besa ciake ni ciake na family yake ona tungicagura abunge othe na tumatware UDA na matuike maundu maria matwigie ta Ruriri matimo marariririo atongoria acio matiratuguna nio mareguna na makaguna andu ariao ta andu besa ciao ireguna ke ireguna andu ao kiria tungigunika na atongoria aria twicagurire ni mugambo wao na gutigirira maundu maria mari maitu ta Ruriri kahwa macani mbeu njithi ndiraninwo ni njohi next discussion yokoretwo kuo right tukacoka tukauga one man one shilling vote is very important agikorwo maundu maya timo maya gukorwo maihurite tunua twaria twatongoririe kana aya twatumire ona kumatuma kugwitu no tuhu right tando mbeca iria maragia ngumo iria mundu aragia ta mutongoria ihi ate anga no atuike president no atuike ki ndiri gututaithia ngikorwo ngumo yo ndukumihuthira gutigirira twita Ruriri ona ithu aria angi makigunika ni tweka ate ni twaguneka tando gutire wanda na gutire wake na gutire wa mugongo kugu no nginya andu amamenye number 2 coki umenye ndungithie tari wa mucoba neriga kuma na idea ya one man one shilling one vote ngina akimintwara bunge akiona arathondeka bill yathire ku ritare muco ndaiguru wa mucoba akiaria andu aria mamukinyire twara makimwira tiga guko guo roka maumite ku
Origin ino ya gwitu. Of course ni wa Mucamba ugire ni ona tini dauga. Now angikorwo ni o marona torahitia ni undu agenda ino ndiri thirikari-ini ri. Agenda ino yagituika ti important ni kinera represent aikia ringi matuire UDA thirikari. Banya atwira UDA yacindire na kura 200,000. Gutie region gina kuria William Ruto umete we mwene matiamuheire kura nyingi ta iria Mount Kenya marehire cituranirwo. Right? Agikorwo Mount Kenya yaheanire kura nyingi gina kuria iria Rift Valley kwa mucii mamuheire ri. Then we have all the rights ya kumwira mutongoria ithuĩ ni tukwenda utanauma na reke ngwire thirikari mugunikaga na president in the first term ya keri ndaramubatara tandu gutire term ya gatatu arathie koguo ni ritari wamwe term ya keri ona Uhuru aheo term ya keri ni Ruto gina cabinet iria mathiaga gwikira shati na tai na mibuto ihanaine magithie kunimwa athire kunimwa ki na kumanagia na hau toiguire riu ningi mena Odinga niwe murata Ruto ti murata ni aturehera Raila hindi exactly koguo term ya keri ona ithuĩ tutiwika na William Ruto ni agokera uguo riu kumanagia na hau inywe ni murarire murahuna mureke ona aria ngemeke ate then the leverage thaici bata witu wiho tutanacokaire feini 2027 kumuhe kura na ndirauga imwo angikorwo ni aratungata bururi wega ta president bururi ukiguniko na ithuĩ no tureka ate kuguo ni aheo ringi no atanaheo mathina maria matwigite ruriri ni twagirirwo gutigira na tamu ya mbere mothe ni matwika sorted out. Aya, thank you. Mundu gitwa ya kure rumugaga tutiagirirwo kwanirira muno inde tuci yathura mumianiririe na ugo hindi atwathie kwaria uhoro uguo muno wigie one man one vote ri ni turoneka ta turenda muno na he mundu gikuria atiri ndeto ino niki gitumite kurwe kirega guthie through ni tondu na thini wa Senate last regime ni tondu yare he wari mwari muno nginya Subaru ni tondu no ithie makiria itara gucokeria kiuria kiu ri reke twambe tuge gutire kindu ta tribalism na tribalism mundu uria warehire ritwa tribalism ucio wari mugambo wa Saitani tondu Mugikuyu ni arugite mbere ya Saitani akauga atiriri wega umaga na mucii na yanagiria Kayo ni uronire andu a Raila juzi makira Kioni na Martha Karua na ni ndiwe niki mureka haha Azimio tondu gutire kura ona imwe hatire kura mwareheire u Raila koguo mutigecirie mwena C tondu hatire no korwo andu aya ni marehete kura cigana ona kwira Raila andu acio hatire mundu ungi mahutia hau umothe tuge William Ruto angiserve term ciake igiri gutwike Rigathi wa Gachagua ni ekurugama president angiamba ngurio atiriri ni andu ni kura cia Mount Kenya wina cio nigetha tukiongerera ici ingi angikorwo utari na Mount Kenya reke ngwire hatire mundu ungi muthikiriria koguo ri ti urimu na ti ukigu kwiyenda na ni njira mundu uria waugire ati ona Jesu atwirire atiriri wende mundu uria ungi uria we wambite ugeka atia ukiyenda ungienda ni ukuhota kwenda andu aria angi na utongoria ndwendaga iguoya ungikorwo utari njamba we inuka uthii ukarute mawira maku mucie angikorwo maundu mari uraria ni uretigira ati nigetha ndu aya matikauge o inuka to we ndwagirirwo gutongoria ndu leadership is about conflict of interest no no tarigijia kiaria muno horo bigie kahwa macani iria maundu macio bothe makoretwo magithie na mbere maria makoretwo ringi kuria Mugikuyu onekaga taunirwo maguru na ndagatige na mbere guthie kwaria no he handu egukinya riu atige kwaria twanjie kuona results twanjie kuona riu ri tondu angigitura aragia that's the truth of the matter thaici ni etikirio aria agitwire uria mareka no he handu tugukinya tumuria atiri Rigiji no anengerirwo ni president uhoro wa macani wa kahua wa iria riu ena miaka iri tutikwenda riu kuigua ngano riu twire atiriri mbeca cia kahua ciha na hindi yo ni akahota gwika atia na riu niyo test iria Rigathi wa Gachagua nayo thiini wa Mount Kenya agikorwo ni ekuhota gu consolidate Mount Kenya behind him fully maundu maria maregie andu a Mount Kenya maria nengeretwo ni president no muhaka akorwo na solutions yao agigia na solution ya maundu mau ni ndigwiciria kwi mundu ungifinga Rigathi wa Gachagua thiini wa Mount Kenya akiuga ariaragia andu othe makauga munene tondu maundu maria maratuthumbura ni ahotete gututatuira na William Ruto ni mundu muge muno augire atiriri ni inyu andu a Mount Kenya ithe mutirauga ati biashara cianyu cia makima ni cia hingirwo ni cia thukirio na nyu muri andu a kurima muri andu kahua muri andu iria kiria ngwika ri nie ngumunengera atongoria akuma gicigo kianyu matongorie maundu mau maundu ma biashara akinengera Moses Kuria
Mugikuyu uria waragia ta ithuĩ nigetha tutikanorie William Ruto kiuria 2027 uhoro wigie biashara agicoka agituhe mundu wa agriculture aumite Mount Kenya mundu wetagwo Rinturi ciuria ciothe 2027 cia biashara cia agriculture tutiagirirwo kuria William Ruto na cia mai twagirirwo kunegoria riri andu aya itu manengerirwo ri na nio magikire campaign muno nio magithiurukire makihura campaign ri tukihura thirikari iyo yari ho ri tukiuga Raila tutikwenda ri andu anio twagirirwo so far tondu nio mena itire 1 year down the line 1 year down the line tukauga atiriri ni kurari nui ungigua kwina maundu maritu muno ri ni njugaga ikoragwo a system mundu umwe ndakoragwo with a problem, it's an entire system tukauga atiriri kuguithia system iyo ri nigetha ngiuke in place ri ni kawira na nikio turauga atiriri o undu na ihinda riaguo ni kuri hindi ya kwaria tha ici nimetikirio marie no he hindi mekwaria tumorie ciuria riu ti hindi ya kwaria mwina miaka iri mukiaragia mbeca ciha iria riha tukeragia ndaigua uga biashara no uthire gathira town na uga ni ithu twina docket riu ri icio riu nicio ciuria tukanjia kuria Moses Kuria na itanarikia njuge atiriri President William Ruto ri ndigwiciria he kindu ithu tumwitetie agatuma tutuike gutire kindu tumwitetie agatuma gutuike ati riu ni tukwanjia kurwa nake twanjie ku divide siasa twanjie kurehe ciama cia mani twanjie kumurituhiria indo iria twagĩrĩirwo kwanjia kumwetia ri ni tumwetie tha ici king'ang'a-ini turore kana ni egutuhe atuhe ri mundu ucio ndari na thina na ithuĩ no anyita angituhe one man one vote one shilling ri William Ruto ndari na thina na ithuĩ uria turauga tugayanirie constitution constituency citu cikenyihe ri ni undu wa numbers na distribution of resources ri angituhe ri thina wiha no anyita gutikauge atiriri na ningi ukore andu itu Mount Kenya nio mataramwetia tondu ni maramwitigira but mani according to me ni ndirona kindu tumwitetie agatuma sofa ni metie tumenye atiriri he is not for us atuma sofa atumite onaki ni twainikereria ndagika imwe tu okay no wega kuga kunoti production area twina ya kahwa rita ria mwisho twari nayo 2009 kuguo tuge mutongoria deputy president Rigathi wa Gachagua heko kabisa athie na mbere kurwa na bara ici resort ni cianjitie kuonekana na ni tuwi ona bei ya kahwa ungienjia disturbance handu maundu mathiaga thi magastabilize makagira kuguo ona arimi kahwa no ndimere wira uria muthuri ucio araruta within a very short time maundu ni mekuoneka bara ya njohi ni twanjitie kuona resorts kuguo twire mutongoria gwitwo Rigathi wa Gachagua kindu kiria arabatara ni support ya bunge othe ya Mount Kenya ona andu Mount Kenya onao na ngina andu othe ya Mount Kenya moke ino twike ni bara ya ruriri na oguo Banyara uga andu ni metie niguo tumenye kana mutongoria wa bururi he is for us or he is not for us kiama ni kiega but it is not primary ni twambe twitaruriri maundu maria mothe matwigie tuhingirio tuge ona ithuĩ twi haha twina enough confidence na deputy president Rigathi wa Gachagua na maundu maria areka na tuge he needs the backup of every MP from our region mangihota kunyitana me timu imwe thutha wa muthuri ucio region ni gutaithika tondu muthuri ucio ni onanetie wira uria araruta no agwika ate no agutaithia ruriri thank you no wega muno makiria tutigukiaria ntukwaraniria ini Rigathi wa Gachagua ukinyire hau o uguo twi thutha waku u transform tondu yania yanagiria Kayu kabisa ini Gwaceka mwana we na ni ndie ndacokera no gokahoragia mwaki moiga turi akabira riu mwambe murute mugikuyu mahitia na tugakiuga ire gikuyu itiri ukabi na no twakiugire ati cina komo cina koigwa nyina taruriri au niho tukwambiriria Kristo Jesu ugire twambiririe Jerusalem na nigetha tuhota kuhunjia kuria kungi no au niho tugukinyia muthia na nigetha nengererie DJ Blue Mwaro mena nonsense mware wang'ethe ona njamba ici no ikoina nigetha tukuruta giko tuithano uguo nigetha onao wasa ni andu marita indo ciao nigetha maguta makirute wira kidogo no wega muno makiria na keno ni gukone ciringi 633 kuitukira 570 31 arega kiugo jaza 29 nigetha wihotanira ciringi 300 tukeinekereria nengerane mwaro uyu kuri DJ the Blue nigetha na keno ni oyerere mwaro tukiruthe weekend njega
DJ Blue 254.